Muthenya wa Jumaine MCA mbunge-inĩ ya kaunti ya Uasin Gishu matafanĩtie cikaro ciao cia muthia mbere ya gũtirania mirango kinyagia rĩrĩa commission ya SRC ĩkamathikĩrĩria marĩ hamwe na MCA a kaunti ciothe bũrũri-inĩ ĩmongerere mũcaara. We are very optimistic that SRC will listen to the request from the members so that we can continue to discharge our duties to this county and together all the other counties in the country. Staff has been engaging the SRC for quite a long time, but now it seems it has reached a dead end. MCA marauga matingĩtuĩka magathũrima andũ ta a minister a kaunti arĩa mararĩhwo marengeirwo harĩa hanoru, no MCA makarĩhwo mũcaara wa ngiri 86 o ũmwe o mweri. Hiyo yule tunapiga msasa hapa anapata kukaribia shilingi 1300 na yule alimpiga msasa anapewa tu shilingi 86,000. Je, hii ni ungwana na ni haki? And that's why today, as a county assembly of Uasin Gishu, we have joined our colleagues who have adjourned, and we have said, let's adjourn, let's give time to SRC to renegotiate the terms and condition and welfare of our MCAs. Ngwatanĩro ya mbunge cia kaunti-inĩ ya CAF kiumia kĩhetũku nĩ arutire mũkana wa kũgomera wĩra wona SRC yaga kũmathikĩrĩria thĩinĩ wa thikũ 7, na rĩrĩa SRC yamathikĩrĩirie o kiumia gĩthiru makĩregana na kĩrĩa yaigĩrĩire metha-inĩ nyongerera ya ciringi 10,000 o harĩ MCA. And you know, these are thanked so much the honorable members that for the last almost 8 to 10 years there was no increment for the members of county assembly, and increasing by mere 10,000 is a joke of the year. MCA maratiria cikaro o rĩrĩ mĩhang'o ya kũhetũkia bajeti cia thirikari cia kaunti nyitĩte thing'a, na wona ndũgamano ĩno yaga gũtuithanio magavana marĩhũthagĩra o nuthu tu ya bajeti ciao. Today was supposed to be the CEC was supposed to read the policy statement today, but now we have adjourned indefinitely. What we are saying is, in the PFM Act, the county government can withdraw 50% of monies of the projected budget, so there is no cause of alarm. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ, ngwatanĩro ĩngĩ ya MCA nĩ yahingithirie mbunge ingĩ 18 cia kaunti ĩgĩtetia o ikinya rĩrĩ rĩa SRC. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.